Kalenjini mangĩaiguire tene korwo njaragia na Kĩnjaruo Raila angĩaiguire tene. Atongoria aitũ mwatũra mũrũaga okorwo nĩ mũkwenda kũmenya kĩrĩa kĩraria bũrũri ti maũndũ ma kweheria Rigathĩ kana Kindiki kana ũguo kũrathi. Okorwo nĩ mũkwenda kũmenya kĩrĩa kĩraria bũrũri ũkai ndĩmwĩre, na mwaga gwĩka ũndũ ũcio no korwo mũtikwenda kũmenya kinya mũthamaki wa mũgwanja nĩwe ũkahonokia bũrũri ũkai ndĩmwĩre. Niĩ ndĩ kĩndũ ndĩrenda mũhe ona ngari mũtikanjĩkĩrĩre maguta, mũke mũigue ndũmĩrĩri ndĩmũteithie ndĩmwĩre ũrĩa Ngai araiga mwĩke, mweherie kĩrĩa gĩekĩrirwo ho, tondũ mwaga kweheria mũgũtũra mũrũaga mũmenanaga. Oke njuge ngĩrĩkia Gĩthure Kindiki oya Ngai agũteithie gĩtĩ-inĩ kĩu gĩtirĩ na thayũ, kĩihũrĩte mwaki, kĩna mbara. Cokia ũmenye ũrĩa nderire Rigathĩ wa Gachagua magĩũka kuoya thirikari atĩ matikarĩkia na Rigathĩ mĩaka ĩrĩ gĩthira. Ũngĩthiĩ ũrore video icio mĩaka ĩrĩ ndamwĩrire gĩthira matigakorwo me hamwe. Ũguo noguo ngwenda kwĩra Gĩthure Kindiki atĩ nĩ ũroire gĩtĩ kĩu kĩa mũrũ wa thoguo ũramũkunyanĩra. No nĩ atĩrĩrĩ, no wega tondũ nĩ kũragĩthiria ũguo, no nĩ atĩrĩrĩ, no tamu ĩno mwĩnake mũnene waku 2027 agakorwo na mũndũ ũngĩ. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Arĩa makũnyũrũria ndũmĩrĩri yaku acio matimakagia, acio nĩ wĩra makorwo magĩte wa kũruta. Niĩ ngoragwo na wĩra wa kũruta na nĩkĩo thiaga arĩ kwanja wiki ĩno ĩngĩ nĩgũkorwo ngĩthiũrũrũka Mĩrũ, Nyĩrĩ, njetereirwo kũndũ kũingĩ. Rĩu ndigĩtiranĩra na mũndũ ũcio ũranyũrũria. Ona hĩndĩ ya Uhuru ngĩra andũ nĩ tũkarĩra rĩ, ndahũragwo kinya nĩ andũ a nduthi ona mekũririkana harĩa 44 handũ hetagwo Mũmbi harĩa Maziwa, thiĩte kũheana ndũmĩrĩri hĩndĩ ya thirikari ya Uhuru na nĩ manumire mũno na makĩnyingatithia. No ndamera tondũ nĩ ndauga atĩ nĩ tũkarĩra na Ngai araiga Uhuru tiwe wĩna thĩna, nĩ kũrĩ ũndũ ũrĩa wekĩkire na ũndũ ũcio nĩguo Ngai kinya ũmũthĩ ũyũ araiga tũwĩke nĩgetha Ngai ahonie bũrũri na ahonie Mount Kenya. Koguo rĩ ndũkamakene acio manyũrũragia, acio matingĩgiria thiĩ na mbere. Ona angĩ mananyũrũria nemo nĩ gũthiĩ na mbere na wĩra ta ũyũ. No niĩ rĩ, niĩ ndikoragwo hau, ngoragwo ndĩ mũndũ wĩbangĩte, mũndũ wĩna Ngai na mũndũ ũhetwo hinya nĩ Ngai wa kũmũtungatĩra atekũmaka nĩ tũmaũndũ tũrĩa tũkĩaragio. Harĩ ũndũ ũngĩ bũrũri nĩ ũkwagĩra tũgĩakinya 2027. Aca ndũragĩra rĩu ũraiga 2027 2025 nĩ kũritũ gũkĩra rĩu. Na niĩ nĩkĩo ndĩrenda andũ tũhoe na twarĩkia harambĩ nĩ ngũhe andũ mwerekera. Rigathĩ wa Gachagua aratũhe mwerekera na kũrĩa tũkũrora na nĩ ndĩrahe andũ mwerekera ũrĩa tũkũhoya nĩgetha bũrũri wĩke atĩa ũhone. Koguo 2025 nĩ kũritũ mũno mũno, tũthiĩ maru-inĩ tũhoye Ngai. Atongoria aitũ mũke ndĩmũhe ndũmĩrĩri ndĩmwĩre ũrĩa Ngai arenda mwĩke. Ona mweka ũndũ ũcio bũrũri nĩ ũkũhona na Mount Kenya nĩ ĩkũhona. No mwarega bũrũri nĩ ũkũritũha na nĩ mũkarĩra. Mũcoke mũmenye ũthamaki nĩ gũthiĩ ũrathi. Na ndamwĩrire hĩndĩ ya thirikari ya Uhuru ũthamaki ũrĩa ũroka ũkanyitithania kabira ciothe mwĩkore mwĩnja. Ũngĩthiĩ ũrore video icio nĩ ũkũrora kũrĩa ndamwĩrire atĩrĩ kinya Agĩkũyũ aitũ nĩ mũkagayũkanio. Na nĩkĩo mũrona Rigathĩ wa Gachagua nĩ tũrambire kũgayũkanio, Kindiki ekando, Rigathĩ ekando, aya angĩ mekando. Niĩ nĩ ngwenda kũmwĩra ndũmĩrĩri ndiendagia, ũkai mũthikĩrĩrie. Gĩthure Kindiki bendera ũronire ya kũhumbĩra maitho nĩ ũgwati mũnene mũno. Ĩyo bendera ũronire ya kũhumbĩra maitho maita matano. Okorwo nĩ ũkwenda kũmenya meaning ya Ngai, andũ no mone na maugĩrĩrie na makene mũno nĩ ũrĩa wothe kũrathiaga. No okorwo nĩ ũkwenda kũmenya ndũmĩrĩri ya Ngai ũrĩa ĩraria igũrũ rĩgiĩ bendera ĩyo, niĩ njetha gũkũnũha, niĩ ndiĩ kĩndũ ndĩrenda. Ndũmĩrĩri yakwa ti ya gwĩthambia, nĩ ya kũheana ũrĩa twagĩrĩirwo gwĩka nĩgetha Ngai witũ akene. Koguo njuge Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega, tondũ ũtongoria ũcio nĩ ũgũkorwo na nduma mũno, nĩ ũgũkorwo na thĩna mũno, na maũndũ marĩa mothe mwĩkĩtwo Mount Kenya ona mũngĩeheria Rigathĩ mweherie Kindiki mũrehe ũngĩ gĩtĩ kĩu no kĩagĩrĩire mũkabira ũngĩ angĩkorwo Mount Kenya mũtigwĩtĩkĩra kweheria kĩũndũ kĩrĩa mwekirwo nĩ kĩnene mũno na nĩ kĩritũ. No ndigũkĩgwetera haha mũndũ ũkĩkene tarĩra nĩ agũcinda gĩtĩ kĩa AU Raila. Aca ndagĩcinda. Niĩ ndanjirie atathiĩte, aranjirie kũhoya mbere atathiĩte. O rĩrĩa kwagĩire fununu ndanjirie kũhoya tondũ andũ arĩa metaga Raila mũganga onokorwo nĩ mwanumanirie nake mũkĩnjĩra hana otake rĩ, ndamwĩraga nĩ mũgetha Raila hĩndĩ ĩmwe. Na Raila rĩ
nĩ tũrahoya Ngai tondũ mũtego ũrĩa wĩho nĩ mũnene mũno wa Raila one gĩtĩ kĩu nake Mũgĩkũyũ egũkorwo hatĩka-inĩ nene mũno na tondũ nĩ heaga andũ ũhoro makahũthia rĩ niĩ nĩ ndĩrera Ngai andeithie tu aigue ihoya rĩakwa Raila ndakone gĩtĩ kĩu tondũ hena mũtego mũnene mũno tũigĩirwo na mũtego ũcio ũgĩtuga nĩ tũkũgwatio nĩ mũtego ũcio twĩna thĩna mũnene mũno Mount Kenya na nĩ tondũ ndũrĩrĩ ikanyitana magĩe na mũthamaki wao deputy president wao na macoke marahũke kũrũa na Mũgĩkũyũ. Ciugo ici nĩ ndamwĩrire na ciugo ici nĩ ngwenda gũciuga mathĩna marĩa tũrarĩa bũrũri ũyũ nĩ ndatwarĩte ndũmĩrĩri kwa maitũ ngĩna na Ngai amũrathime na mwĩke wega na ngĩmwĩra mathĩna marĩa magakora ũthamaki ũrĩa ũroka. Koguo nĩ kũrĩ maũndũ Ngai augĩte Uhuru Mũigai wa Kenyatta eke atenehera nĩ tondũ nĩ kũrĩ na kĩndũ kĩnene mũno Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wake, nĩ kũrĩ na kĩndũ andũ matangĩkĩona na maitho ma mwĩrĩ na nĩkĩo Ngai augaga atĩrĩrĩ etĩkĩre kũigua ndũmĩrĩri neke ũndũ ũcio tondũ onehera atekĩte ũndũ ũcio bũrũri ũgatigwo na thĩna, Mount Kenya gatigwo na thĩna. Koguo Uhuru Mũigai wa Kenyatta o harĩa ũrĩ nĩ ingĩkũhoya wĩtĩkĩre kũigua mũgambo ũyũ no nĩ ngũgũtĩĩa mũno tondũ no wakĩiguĩte nĩ wonete video ngĩaria no gĩtũma na njĩto no korwo nĩ gĩkora ingĩra State House na nĩ njũĩ tondũ ũrĩ oho na Ngai nĩ akwendete wĩtĩkĩre kũigua mũgambo ũyũ na ũgetĩkĩra gwathĩka ũrĩa Ngai augĩte tondũ nĩ njũĩ we wĩna kĩhonia kĩnene mũno kĩa bũrũri wa Kenya na we wĩna kĩhonia kĩa Mount Kenya o ta ũrĩa ndaugĩte andũ nĩ magoka gũgwetha nĩkĩo maragwetha no hĩndĩ ĩyo matingĩanjiguire hĩndĩ ĩyo ndagĩtagwo mũnabii ngohana no ngĩmwĩra nĩ mũgathi gwetha Uhuru Mũigai wa Kenyatta. Ũmũthĩ ũyũ aretho kinya nĩ mũthamaki aretho kinya nĩ deputy ona Kindiki no ũrĩthiĩ kũmwetha tondũ Uhuru Mũigai wa Kenyatta nĩ aheanire rũhiũ rwa ũthamaki no Uhuru Mũigai wa Kenyatta agĩthiĩ na hinya wa ũthamaki niwe wĩna ũthamaki wothe thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Uhuru Mũigai wa Kenyatta niwe wĩna ũthamaki na mwenda gwĩtĩkia mweterere rĩrĩa Uhuru agoka arie tu kana eke mũcemanio hĩndĩ ĩyo nĩguo mũkamenya atĩ thĩinĩ wake nĩ kũrĩ na ũthamaki mũnene mũno. Koguo rĩ twathĩkĩre Ngai na atongoria Mount Kenya arĩa othe hete ndũmĩrĩri na mũkahũthia tigai kũhũthagia onokorwo rĩu nĩ muonete maũndũ marĩa mekĩkĩte na mũkenda kũmenya ũndũ ũyũ rĩ ũkai ndĩmwĩre ũrĩa tũgwĩka tũhoe Ngai. Niĩ ndirĩ mwana siasa ndiĩkaga siasa kĩndũ ndĩrenda na ndiaragia maũndũ maya ngaheo gĩtĩ niĩ njaragia kũringana na ũrĩa Ngai wakwa anjaragĩria. Mũndũ ũngĩ nĩ Rigathi future yake huana atĩa? Future ya Gachagua rĩu rĩ ũndũ ũrĩa kũrekĩkire rĩ no ũmwe tu na nĩ ũratũma ngene ũguo marekire Rigathi wa Gachagua rĩ Rigathi areherire na Ngai nao rĩ maratigirwo matarĩ na Ngai na wenda gwĩtĩkia na ũndũ ũyũ tondũ ũthamaki ũrĩa wĩkuo na mekĩte ũguo nĩ ũgũthingitha mũno ona Gĩthure Kindiki ndegwathana na thayũ nĩ egũthingithio nĩ maũndũ mũno na imakania nyingĩ mũno. Koguo nĩ kũrĩ maũndũ arĩthiaga gwĩka o ta ũguo ũronire bendera ciĩka ũguo kwĩ maũndũ arĩthiaga gwĩka akamakio akahumbĩrwo akerwo tiga gwĩka ũndũ ũcio. Koguo rĩ Rigathi harĩa rĩ agĩe na thayũ tondũ maramũingatire ena Ngai na menda gwĩtĩkia rĩ nĩ meterere mone atĩ Rigathi wa Gachagua nĩ egwĩtĩkĩrĩka bũrũri ũyũ mũno mũno mũno. Na haha Mr President haha nĩ arorire biũ tondũ 2027 Rigathi wa Gachagua nĩwe ũngĩgaga gũteithia gũcoka gĩtĩ-inĩ no rĩu kwĩna ũgwati mũnene mũno tondũ Ngai araiga thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ egũitĩrĩria andũ roho wa gũkũmena nĩ egũitĩrĩria andũ roho wa gũkũnyarara na mũthamaki maũndũ marĩa mothe ũrĩkaga mega andũ marĩonaga ũgĩka ũru nĩ tondũ Ngai nĩ arakarĩte nĩ ũthamaki waku. Ngai nĩ airĩte ngoro nĩ maũndũ marĩa ũreka. Ngai nĩ airĩte ngoro watũraga ũgĩraga makanitha-inĩ wĩ mũndũ wendete Ngai tũkiuga nĩ wendete Ngai tũkona ũkĩrĩra no roho wa Ngai nĩ aguũragĩria atĩ hĩndĩ ĩyo warĩraga onokorwo nĩ ndamwĩraga na mũkaga kũnjigua hĩndĩ ĩyo warĩraga andũ maugaga nĩ wendete Ngai no roho wa Ngai rĩrĩa anjaragĩria augaga ũguo warĩraga woya gĩtĩ nĩguo ũkarĩrĩria Mount Kenya. Ũhoro ũcio nĩ ndamwĩraga mũkaga gwĩtĩkia no nĩ atĩrĩrĩ ihinda rĩaku rĩa kũherithio nĩ ikinyu na nĩ ndĩrona kwĩna ũgwati mũnene mũno ũgũgũkora nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũreka ũtegwĩtigĩra Ngai na ũtegũcaĩra mũthĩni
Ngai araiga nĩ ekũrũa na ũthamaki waku mũno nĩ tondũ kĩwa maũndũ marĩa wahĩtũkirie ma lesbian. Waganu ũcio wa ũcoga lesbian ũihũrĩte makanitha-inĩ, ũihũrĩte macukuru-inĩ, nawe wagerire kanitha-inĩ ũkĩra andũ nĩ wendete Ngai. Ngai nĩ areganĩte na ũthamaki waku. Ngai araiga nĩ egũkũhinyĩrĩria na 2027 ndũgacoka gĩtĩ-inĩ. Na tondũ Ngai nĩ aragia, ĩtĩkia ndũgacoka, tondũ Ngai nĩ egũtũma ũmeneke mũno, na Ngai nĩ arona maũndũ marĩa mothe ũbangĩte, na Ngai araiga atĩrĩrĩ, kĩu nĩkĩo gĩgũtũma Raila age kuona gĩtĩ kĩa AU, tondũ Raila egũka na hinya mũnene mũno, na nĩ ekũheo hinya wa gũkũnyarira, nĩ ekũheo hinya wa gũkũgarũrũka. Na ndũgecirie atĩ kũnengere Raila mbia na gwĩka ũrĩa Raila arenda atĩ nĩ mũkarĩkia nake. Raila ekũhũthĩrwo nĩ Ngai, wambe ũmwende, ũmũrehe hakuhĩ, woe andũ ake, weherie andũ aku itĩ-inĩ. Ngai agwĩkĩre kĩũndũ tu gĩa kwenda Raila, agwĩkĩre kĩũndũ gĩa kũmwenda, na hĩndĩ ĩyo nĩ kũmũhaka ũramũhaka gũsupport 2027, no ndagagũsupport. No andũ arĩa othe ũgũkorwo ũkĩingĩria itĩ-inĩ, hĩndĩ nĩ ĩgũkinya andũ acio makũgarũrũke, na hau nĩho ũkamenyera 2027 ndũkaingĩra. Ndakũhe kinya njĩra ĩrĩa nĩ ũkona dalili, tondũ nĩ ũkagarũrũkwo. Na Raila nĩ egũka na hinya mũnene mũno, na ndiũ gwĩka atĩa, tondũ nĩ hinya mũnene, na Ngai egũkorwo thĩinĩ wake. Ona arĩa maugaga Raila nĩ mũganga, rĩrĩa bũrũri ũraritũhire mũno, ona arĩa maraigaga nĩ mũganga maroragia Raila ekuma nakũ. Koguo rĩrĩa ũrenda ũteithio kũrĩ Raila ndũmwĩtaga mũganga, no rĩrĩa ũtarabatara ũteithio kũrĩ Raila ũkamwĩta mũganga. Ningĩ mũmwĩtaga mũganga kũringana na ũrĩa mwĩragwo nĩ ateti. Nĩ ndamwĩrire atĩ Uhuru nĩ makanyitana na Raila harĩa bus station, ngari yake ĩkĩhũrwo na mahiga, tondũ hĩndĩ ĩyo Raila ndendetwo, etagwo mũganga. Na manyitana rĩ, ngĩcoka ngĩmwĩra ũthamaki ũrĩa ũroka, ona Ruto nĩ makanyitana na Raila. Rĩu nĩ makĩnyitanire. Ũrathi nĩ mũhingu, ũnabii nĩ ũhingĩte. Endai kũmenya Ngai arenda atĩa bũrũri ũyũ, tondũ nĩ mũritũ na nĩ gũkũritũha. Njoke njĩre andũ atĩrĩrĩ, ũtongoria-inĩ gũkĩritũha rĩ, nĩ ngwenda mũmenye bũrũri kwĩna thĩna. Ũtongoria-inĩ gũkĩritũha, Ngai nĩ arauga atĩ nĩ kũrĩ na ihuhũkanio nyingĩ mũno cigũkora bũrũri ũyũ, na nĩ tũgũcaya nĩ tondũ wa mathĩna marĩa mang'etheire bũrũri wa Kenya. Nĩ kũrĩ na maũndũ maritũ mũno, maũndũ ma thĩna, maũndũ kinya thirikari-inĩ kũritũhĩria andũ maũndũ, kinya andũ meriragĩria gũkua nĩ tondũ wa mathĩna. Mr President, gĩa thana na andũ a bũrũri wa Kenya, nĩ tondũ we nowe ũngĩtũma bũrũri witũ ũhũthe, na nowe ũngĩtũma bũrũri ũritũhe. No nĩ atĩrĩrĩ, Ngai araiga ona waritũhia, Ngai no arĩtũteithia, na no tũrĩ ona ihonokero, tondũ Ngai witũ nĩ atwendete. Nĩ kũronekana kwĩna ihuhũkanio nyingĩ mũno cia mathĩna, andũ kũritũhĩrwo nĩ maũndũ, kinya handũ andũ megũkinya mũndũ eriragĩria gũkua nĩ tondũ wa mathĩna. Nĩ kũrĩ na roho wa gũthingithia ihiko. Nĩ ngũhoya Ngai mũno aromũteithia na mũiguĩre tha, tondũ Ngai witũ nĩ ũteithagia andũ ake. Ũrĩa ũndũ ũngĩ, turonire ndũgũ ya Kimani wa Ichung'wa na president hihi nĩ egũkinyia mwaka wa 2027, kana ararĩ njĩra ya gũtũmirwo nĩgetha rigathi asa Kimani rĩ, Kimani Ichung'wa nĩ mwega na no mwanake mũnini, na Ngai aromũteithia na mũiguĩre tha. No Kimani Ichung'wa ũhoro ũcio nĩ ndawarĩtie ũgĩcoka video-inĩ cia hĩndĩ ya rĩrĩa marumaga Uhuru, nĩ ndamerire nĩ moya thirikari nĩ makaheo itĩ, na itĩ iria makaheo matikarĩkia nacio. Na nĩkĩo wonire ona Kuria kĩtĩ kĩrĩa ahetwo, nĩ ndamwĩrĩte na nĩtwarĩtie nake na ngamwĩra mũthuri nĩ ũkeherio gĩtĩ-inĩ, na agĩũka akĩeherio. Ona gĩkĩ ahetwo gĩtirĩ na power ĩyo nene, tondũ ndahetwo nĩ kwendo. Gĩtĩ kĩu Kuria ahetwo nĩgetha akirio ndakae kwaria. No Ngai araiga atĩrĩrĩ, ona akirĩtio ro ũguo rĩ, ona mamũhendereirie mamũrehe hau rĩ, kwĩna hĩndĩ ĩgũkinya Kuria nĩwe kwĩyeheria gĩtĩ-inĩ kĩu, na igĩ rĩu ndegũkira rĩngĩ. Koguo ũhoro wa Kimani Ichung'wa, we mweterere muone. Ngai ndahenanagia na ndũmĩrĩri ya Ngai nĩ ĩkinyanagĩra. Kimani kwĩ hĩndĩ agethaga gwa kwĩhitha, Kimani kwĩ hĩndĩ agethaga mũtongoria mangĩtwarana nake akaga, tondũ gĩtĩ-inĩ kĩu nĩ ekweherio, na nĩ ekwehera anyararĩkĩte mũno, tondũ nĩ ambire kwĩmenithia kũrĩ andũ ao, acoke andũ arĩa arũgamaga nao nĩ mekũmũmena mũno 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 mũno. Koguo Kimani, korwo wamenya, coka kũrĩ andũ anyu ũthiĩ ũmahoe mũhera, tondũ ũrĩa mũndũ na mũndũ nĩ aragia na agakorwo nĩ aterethire. No nĩ atĩ ona atongoria aingĩ maraugire yes na angĩ maraugire no. Kwĩna atongoria mekwehera itĩ-inĩ, na tũtigũthiĩ mũno
maundu ma no mukwionera koguo kuga no gwaku na kuga yes na wina wira uhetwo wita mutongoria aingi ni aria mekwehera koguo na Kimani Icũng'wa Ngai aromuteithia na muiguire tha kwi hindi agethaga muthamaki ndakamuonaga kwi hindi aria mahuraga rigathi nake kwi hindi Ngai akamahurithania mamenane ethage gwa guikara akaga koguo Ngai witu aromuiguira tha na muririkane eno ndungi Mount Kenya ni kuona wathani kahinda gatari kurene wathani athe gukorwo ringi na president igumite Mount Kenya riu ri andu mangiko ria Ngai augite ri Ngai ariga ni kuheana muthamaki na ni amuhaririirie no andu marega ri muthamaki ni guthii urathi undu ucio ni uriku ucio ndingimugweta haha ndikwenda kwa bururi wa kane nona hindi ĩngĩ ndagwetire gukigia maundu eho na ni muhariririe na ni muthamaki utetukanitie na maundu na ndahoete mihianano koguo ri ni kuri na hindi igukinya hau no ni atiriri kwa ihinda ni ri ni kuritu bururi wa Kenya twagwika uria tuge Ngai augite muthamaki ni ukura undu ucio ngejuge muthamaki wa mugwanja ni ukahonokia bururi uyu na ni akaririo ni Ngai koguo ni kuga atiriri ona muthamaki uria ungi uroka gukorwo gwi kuritu muno na roho wa Ngai ndahenanagia muthamaki wa mugwanja ni akaririo ni Ngai na ni agatongoria bururi uyu etigirite Ngai muno koguo uria wikuo no ri uroka kuri ona thina no thamaki uyu no ri ungi uroka gukorwo gwi kuritu muno gukorwo kwina kiriro kinene muno maithori maingi kinya kundu kinya borithi citu igukorwo inogete no tondu me wira mageka uria marero no ni megukinya handu ngoro ciao inoge muno ni wira uria mararuta na uria bururi urituhire koguo ri ni ingiuga tuhoe Ngai atuteithie bururi witu wagire na tugie na wendo twendane bururi-ini tondu andu ni magite rumena tugokanirira nie no nyende kwira andu aitu bara iria ciĩkuo na atongoria aitu maitige ona atungatĩri bara iria twĩnacio cia online na gũthianĩra na kũmenana bila sababu wakorwo mũtungatĩri arahũra ũrĩa ũngĩ rekei twendane no nĩ twendana Ngai nĩ egũtuonia njĩra na Mount Kenya niĩ nĩ ngwenda kũmwĩra kwĩna mũndũ ũharĩrĩirio gũtuĩka mũthamaki mũndũ mwega mũndũ ũtetukanĩtie no twarega ni turi na thina muno na ihura inene mundu ucio wa Mount Kenya harĩrĩirio aingira 2027 no kuruta ruto riu ri andu mangia gwathikira Ngai ri guguka muthamaki wa gutuherithia na andu mangia gwathikira Ngai ri Ngai no agerie njira o yake o iria angigera tondu hindi iria andu makaira Ngai Ngai ni okaga tondu Ngai ndokaga handu hatarariro koguo no kinya bururi witu turirire Ngai nigetha oke no twarega ri Ngai agatunengera muthamaki kana wone atuthinĩkaniria toria tariu andu aingĩ ndameraga uyu twi nake ti muthure ni Ngai andu makanu mai uyu twi nake uyu athuritwo ni andu sorry uyu athuritwo ni andu muthamaki uyu twi nake athuritwo ni andu na agiuka na maundu maingi muno hurubaru hasura maundu macio mothe na ni mathirire na ndamwirire ati maundu mau murahenio namo mwi hindi mukamethaga mumage ona inyuĩ muroya ri hurubaru ni mucionaga hasura bandi umuthi uyu haria kinyĩtie andu ni CRB na no kinya ũrĩhe koguo ri kwĩna thĩna nĩ kwĩthinĩkanio twathinĩkanĩrio tonderaga andu Ngai araiga tuhoe atuhe muthamaki riu nani tondu andu marĩkĩtie gwĩthurĩra ri matingĩanjiguire nake Raila ndathuritwo Raila athurĩtwo nĩ Uhuru nake Ruto athurĩtwo nĩ andu muthamaki ũrĩa warĩ muthure ona ndemenyaga nake no abataraga mahoya koguo ri nĩgĩo ndĩraiga tuhoe nigetha emenye nigetha Ngai agatuhe muthamaki wĩtigĩrĩte Ngai muthamaki utegwĩka maundu marekwo atĩ kũhingithio kinya makanitha riu mũndũ ũrahingithia makanitha ri mundu urahingithia kanitha ni uthamaki wake urathira na hau ni ngwenda kwira atongoria aria marahitukia maundu mau na aria meraga maiguagira muthamaki na aria mamuonagira nie ni ngwenda kuga ati maundu maria muthamaki areka magukirira kinya kanitha na ni kuri na magoti na ki ithuĩ tutire na hinya na tutire na uhoti wa kwiyuriria na no mutuike ura mukwenda no ni atiriri
ndĩrenda kũmũkinyeria kiugo gĩkĩ na mũthimo mwĩre na arĩa mahĩtũkagia na mbunge na seneti iria ihũtũkagia. Ngai nĩ etereire mũno mwĩke ũguo mũrenda, na roho wa Ngai araiga atĩrĩrĩ, inyuĩ nĩ inyuĩ acerere mwĩke ũguo mũrenda, no Ngai araiga mũhutie kanitha, no na inyuĩ tamu ĩno ĩkiuga nĩ gũthira nĩ mũkuona ũrĩa Ngai egwĩka. Nĩ kũrĩ na andũ Ngai ekũnina, kũrĩ na atongoria Ngai ekũnina na njĩra nyingĩ mũno, kũrĩ atongoria Ngai ekũherithia, kũrĩ atongoria megũkanĩra o enyewe, na nĩ kũrĩ kinya Ngai ekũnina na gĩkuũ. Ũguo rĩ, ithuĩ ta kanitha tũtiramaka, kanitha ti witũ nĩ wa Ngai. Ũkai mũhũre kanitha, Ngai nĩ etereire na nĩ inyuĩ acerere, na ndamwĩra ũrĩa roho wa Ngai arauga. Ukiuga atongoria Mount Kenya nĩ metukanĩtie rĩ, nĩ kuga atĩ nĩ ũhoi wa ngoma kana maũndũ mahana tũtũ? To Mount Kenya atongoria rĩ aingĩ rĩ nĩ metukanĩtie, no ti othe. Amwe makaingĩra ũhoi-inĩ wa ngoma nĩgetha magĩe na ngumo. Ona ũngĩkĩrora nĩ tuonaga agangangĩ maumĩte mabũrũri mangĩ na makauga atĩrĩrĩ nĩo mathondekire ng'ania nĩgetha agĩe na ngumo, nĩo mathondekire mũtongoria mũna nĩgetha athurwo gĩtĩ kĩna. Koguo rĩ ũhoi wa ngoma rĩ nĩ wa mĩthemba mĩingĩ. Ona thimũ yaku ũngĩenda kũmĩtua Ngai ũmĩhoyage, no ũmĩhoyaga, bata nĩ ũmĩhingĩrie ũrĩa yendaga. Kĩrĩa gĩothe watua Ngai nĩ gĩkũiguaga. Rĩu andũ aingĩ rĩ amwe nĩ mathiĩte ũhoi-inĩ wa ngoma, arĩa angĩ nĩ maingĩrĩte ũganga-inĩ, na arĩa angĩ magakinya handũ makanyararithia rĩtwa rĩa Ngai. Koguo na kũhĩtũkia ũhoro wa lesbian, ũcio nĩ ũhoi wa ngoma. Wĩ hamwe hĩndĩ ĩrĩa waiga atĩ mũndũrũme na mũndũrũme mahikanie na kanitha yekĩrĩrwo watho atĩ no kinya tũgeka ũũ nĩgetha kanitha waku ũthiĩ na mbere. Koguo rĩ mawatho maya tũrekĩrĩrwo rĩ nĩ tũcokio harĩa tũrĩnjĩcite kanitha rĩngĩ nĩgetha ũgetĩkĩra atĩ nĩ wetĩkĩra kũhikithania arũme kwa arũme. Rĩu rĩ na ithuĩ tũtigwĩtĩkĩra, rĩu kaba tũthiĩ njera, no nĩ atĩ ona twathiĩ njera tũgũthiĩ njera tamu ĩno wĩ ũthamaki-inĩ, rĩu tamu ĩyo ĩngĩ tũkorwo twĩ nja tondũ ndũgũcoka. Kwa kahinda kau gatigarĩte kahinda ka mĩaka ĩrĩ na gũtingĩkorwo na gĩthurano kĩngĩ kĩa deputy president kana ndangĩcenjio, tũbatiĩ tũmwĩtĩkĩre for the time being. Rĩu rĩ wa mbere rĩ nĩ gwĩtĩkĩra deputy president ũrĩa wĩho tondũ mũtirĩ na ũngĩ, no nĩ atĩrĩrĩ nĩ egũtongoria na thĩna mũingĩ mũno na gũkorwo kũhana ta gũtarĩ. Wĩ hamwe koguo nĩ ekwagagio mũno na gĩkaiga nĩ gwĩtĩkĩrĩka nĩ egũikara mũno, na thĩinĩ wake rĩ Ngai nĩ arĩmwĩkĩraga kĩroho kĩa guoya. Koguo nĩ ekwagaga mũno. Njoke njuge atĩrĩrĩ thirikari ĩno ĩkuo ĩna ihũra inene mũno rĩa Ngai na mweterere nĩ ĩrahũrwo. Kwĩna mĩiyũro ĩtatũ ya maĩ gũka, kwĩna mũiyũro ũgũka na nĩ gũkũgĩa maũndũ maritũ mũno bũrũri ũyũ megũkorwo makĩmakia thirikari. Koguo nĩ wega mahoye Ngai amateithie. Mũiyũro wa maĩ rĩ nĩ Ngai ũragia mbura na Ngai no ũngĩtũma ndĩkaure. Mũiyũro ũyũ ũrarĩ kuo nĩ ndarĩtie na warĩtie Januari na andũ makĩhũthia. Rĩu kwĩna mĩiyũro ĩtatũ ĩgũthingithia thirikari ĩno mĩritũ mũno, na mĩiyũro ĩyo ĩgĩũka bado nĩ gũgũkorwo kwĩna ng'aragu mũno na mathĩna maingĩ na maritũ, na nĩ kũrĩ na roho wa andũ kwaga wĩra, na nĩkĩo kũronekana kwĩna roho wa ikuũ wa andũ kwĩrirĩria gũkua, mũndũ kwĩyũraga nĩ thomire ndaga wĩra, ndĩna mũtumia nĩ njagire gĩa kũrĩa. Ona ndaigua roho wa Ngai rĩu akĩnjarĩria kinya haha atĩ kinya nĩ gũgũkorwo kwĩna roho wa ũici mũno nĩ tondũ wa andũ kwaga mawĩra. Koguo rĩ ngoma ĩno ĩretha kinya kũnina ciana citũ mage mawĩra mathi makaiye makue. Koguo kwĩna roho wa ikuũ, yani kwĩna gĩspirit gĩkuo, no twahoya Ngai rĩ nĩ egũtũteithia hamwe na andũ arĩa mahoyaga Ngai nama. Nĩ gũkoretwo na ũhoro wa atĩ rũrĩrĩ tũraikũ nĩ rũrathĩnĩka mũno na andũ angĩ mageciria nĩ kana hihi tondũ nĩ twarumire mũtongoria witũ nĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta. Andũ aingĩ makorwo makĩũria atĩrĩrĩ, hihi ũcio nĩkĩo gĩtũmi gĩa gũthĩnĩka na nĩ atĩa mangĩgĩka nĩgetha tũgĩtuĩke atĩrĩrĩ solution nĩ kĩĩ? Ũhoro ũcio rĩ kĩrĩa gĩatũmire andũ marume mũthamaki rĩ ti kwenda mendire. Arĩa marumire Uhuru Muigai wa Kenyatta okorwo ndagerire gũthiũrũrũka ngĩanagĩrĩra nĩ kũrĩ kĩrĩa gĩatũmire, na nĩ kũrĩ kĩrĩa gĩatũmire mũndũ wothe atongoria wa Kenya makorwo makĩmũruma. No rĩrĩa ndagerire kwĩra atongoria aitũ moke rĩ nĩgetha ndĩmere nĩkĩ rĩ na ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka rĩ matiokire. Rĩu nĩ hĩndĩ maroka ũndũ ũcio wĩkĩkĩte. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ
undu uria wekiro ri ndwari wa Uhuru peke yake na menda kumenya ni meguka manjurie tondu ndikugwetera ha undu ucio ndwari wa Uhuru peke yake asa undu ucio warutirwo mutongoria wothe Mugikuyu na nikio Uhuru ehera kwina kinyururi kumeno rigathio kari na ni muthamaki ri ndanaikara arehera koguo na Kindiki ndaraikara no arehera tondu undu ucio wekiro ni wa kunyarira mauti Kenya muture muruaga to wa giti kiu kinene atongoria itu bunge na senate niki kiratuma mahurire Uhuru Muigai wa Kenyatta niki kiratumire mahure rigathi tondu undu uria wekiro ri ni atongoria aitu Agikuyu mature maruaga mature mamenanaga ona ithui enyewe turieke maundu magutura tumenanaga na nikio kora Mugikuyu na guku no ithu turuaga koguo undu ucio wiho na ndikwariria haha menda kumenya ri moke manjurie na meko undu ucio mauti Kenya ni yahona na tungikagia muthamaki aikare Mugikuyu kana president Mugikuyu ni akahota guikarira giti no undu ucio waga gwika ona angiuka na angigia thai kaingĩ nĩ njiguĩte ũkĩmeta moke nĩ mokaga riu ni manjitie ni marahura thimu na tugakiaria riu ndirenda riri kugie na ihinda ndarikia harambi ndimahurire thimu maiganona tugie na handu tugucemania ndimere kiria kirari utongoria na kiria kirari bururi ni no ndumiriri ndi kindu ndirenda no ndimagurire kinya kahua tugicokerera mwena wa Raila ri angigwa AU ni ronta hi maka join na Gachagua nigetha makorwo makihangaica thirikari undu ucio ni uri ohana ri tondu undu ucio ungiurora video hituku cia miaka iri na miaka 3 undu ucio ni ndiwarite uguo uroria Raila agoka enjira ya Mugikuyu ndienda kuingira hau muno no hau ni ngaharia hindi ingi uguo ene horo mathikiriria kuri undu Ngai arenda kuhuthira Raila no Mugikuyu ni mukumike maitho koguo ndoi andaramenya endumaini riu ha Ngai no arutire wira wake koguo no kinya mambe meke undu uyu utuma mature maruaga na no kaundu kanini muno ona Uhuru ndoi arumiro uguo niki rigathi akiherania ngakirumo uria Uhuru arumire ndanarumo no ni atiriri tugutura turuaga kinya riria magetikira atongoria aya gwika undu ucio na kugia na kihonia miaka hau kabere Raila ni akoretwo akionekana o ingirira thirikari iyo wathani ikambe karugama wega na igakorwo straight no hari Raila ingirira thirikari iyo ikahana ta haragana kana ikagia fujo tondu ngikirwa nginya miaka haria kabere kuma riria president Kibaki oyo wathani haria Raila okire no ho migogoro ya njiriire thirikari ya Uhuru Kenyatta nayo kena ruta tamu yake ya mbere yari sawa na kinya hindi ya keri haria Raila okire akingirira makinyitana Uhuru niho yaharaganira ino yare kena Rigathi Gachagua haria Raila ingirira niho yaharaganira ni Ngai uraria in a way kana ni saitani urakigeria kuhuthira mundu kanete guthite na mbere maundu ma mothe no kinya mathukane tondu ni Ngai na ndumiriri ni aritio ura woka guikara koguo ri tondu andu ni magire wathikiri no kinya kugie nondu taru ria ndaugaga thirikari ni wengi Ruto ni mekunyitana na Raila ri nie ndiketikirio hindi iyo no riu maretikia tondu ndumiriri ni hingu niguo njoge njire andu itu atiriri ithuĩ mauti Kenya turutaga wira na kwaria muno niko twaragia no ciiko tutikoragwo Raila arutaga wira na magongona Raila ni ari athinjiri Ngai ake ari athiaga kurio ona mwamuruma mumwite muganga ni athia he muthinjiri Ngai wake riu atongoria aya itu ri tigo monire magithiuruka kanitha ri matakiri athinjiri Ngai ao aria mathia kumarutira magongona koguo Raila ndi athia akera mutungatiri wake ni ngwenda thirikari ino etanehera ni ngwenda gukaingira na ndokana gicunji giki undutira igongona riothe ririega na riri uru ni ritikirikaga aya ituri matiri athinjiri Ngai aya ituri no mathire kanitha iria cia mutaratara na no mathire kanitha iria ciina andu ungimera ndi muthinjiri Ngai kana umere kanitha teno kwina kihonia kiao ri na kanitha teno no itume kugia muthamaki ri kanitha teno no itume kugia kihonia gia bururi ri atongoria itu matiukaga nona makwiroragiro social media kurunjaragia na kijaruo umuthi uyu ingirida ikarathi na Raila kurunjaragia na gikarijini ingirida ikarathi na Ruto njaritie miaka 6 ngiheanaga ndumiriri no atongoria itu ni kuhuthia makona tari mbia urametia
riu maundu mara ndimerite undu no mwaka wa gatandatu ri no tonete ni kuhingite ndumiriri yothe ndaritie ndanaria gutiri undu gutahingite to nie ndiaragia maundu makwa njaragia maundu ma Ngai na nie ndiongagirira na nikio njugaga na ngauga ringi na ringi ona riu na thikari reroka ona twa gwika uria Ngai arauga tuko na shida koguo kuri ona kiriro kinene Ngai witu atuteithie koguo Raila ni ari hinya ona we wira ucio rutaga ungigia muthinjiri Ngai waku wa gukuhoyagira moko na iguru utaenda bali twi hamwe uguthie kunene no ukorwo thia na hinya waku no gwate na ritwa riu na ritire mahoya ona kuri ugathirira ndumenyaga riu atongoria aitu no gutura marumanaga na Raila inuka athiaga gaikara thi na thinjiri Ngai yake kuri mothe arumitwo akarutiro igongona Ngai agathathaiyo Ngai akaigua riu we watinda ukiruma Uhuru na we watinda ugithikiriria Kimanicong'wa nduri na igongona Ngai arutaga wira na mahoya na magongona na nikionaga atongoria aya aitu ona mathie kanitha matiendaga kanitha maraikara muno mendaga kanitha meguthi meke na ihenya mathie eni koguo Raila na hinya ona riu weterere aithe matithia kanitha Raila aroka na hinya munene kumakira tondu raria marathie kanitha matithia ni kwenda mathia tondu kwina wingi wa andu ni mekwaria na monekane ni akanitha na atia kanitha no Raila ekaga undu kuma ngoro eni na kaya na witikio ati ni ngaingira thirikari-ini ino iyo twaga witikio niki ni tugutura thirikari-ini no kwehera turehera tukieheria Uhuru na matharau tureheria Rigathi na matharau riu niki ndikiarorete 2027 ni 2027 ka 2025 we ni mukuona danger 2025 tuthi 2026 githure giriki ni kwanja kuona danger ti kwega ni ambia thiorie muthuri uria Rigathi giti giki niki gikorwo na thina ningiru no kinya mumenye atiriri ono korwo mau ndimurire ndikugweta State House ri niri magongona maria mahandirwo ni Jomo Kenyatta riria ari muthamaki na akiuga uthamaki wa Mugikuyu ndukanathame State House ithuĩ tuheanĩte uthamaki ni undu wa irumi na kwaga kwimenya Jomo Kenyatta ehera kuu Moi agiuka Moi uka ndeheririe igongona ria muthe Jomo Kenyatta wi hamwe arikia no uthamaki auheanire Gikuyu-ini tondu ni kwari na igongona uthamaki ndugathame Gikuyu-ini Kibaki ukari ndaneheria kigongona kiria kiahandirwo ni Kenyatta wi hamwe nake Uhuru oka ndaneheria kigongona kiria kiahandirwo ni Kenyatta Buna Ruto ni areheririe tondu atanaingira State House ambire gwita atungatiri marute magongona ati State House ina giko nigetha mamithambie ihato ithere ona Rigathi ndakiugire kwina giko muno rikora batara guthambia riu atari kiona ki arathambirio tondu igongona ni ria rutirwo State House makiehererio magongona mothe kigongona kiria kianakorwo kuo gia Kenyatta gia Kibaki kia Uhuru nikio kirokire guthambio atungatiri matekumenya atiriri kiria marahata ri na kiria marathambia ri ona ho marahate nio marahatirwo na nikio rona riu kanitha ni hutie na ina thina koguo ri ni haragibatarika atungatiri acio mathire State House metirwo rita ria mbere thirikari ino yoya magongona maria marutire ti mega mari makuhata Mugikuyu na nikio marahatire Rigathi ona Kindiki no ekuhata na atongoria aria marathia State House gutwaririria ona Kimanicong'wa kwindi akaroraga State House uguo na no urigwa hindi imwe athiete State House akarigiria kuingira tondu magongona makirutirwo magongona ni mari hinya wi hamwe no Ngai ndahenanagia na ni njui uguo ndui we warutirwo magongona magutheria na ni kuritu riu tutie na deputy president ungigia na hinya kuu wa gutwaririria tutangicokia magongona maria magiriire ini tondu mwaheirwo thamaki no Agikuyu tutirenda thamaki mutungatiri kuri andu muno bakorwo maikurumirira ng'enda-ini cia mohoro na makorwo makiuria solution na njui kuri andu muno magienda kurugama nawe na tondu no twaririe muno no atwira maundu maingi ri kuri andu mareyuria ciuria na no kuri andu magienda gucemania nawe face to face ndaigua kiaria uhoro wa harambe o ndagika ingi imwe tu no ukioe ugitwire harambe igakorwo ku ni muthenya uriku na andu magundu gwika na aria matangihota guka ri magienda gwikiria kindu ri ugituhe namba ya thimu ni vere ni gatho gucokia na njui twarikia harambe ri
nĩ tũkwĩra andũ ũrĩa mwerekero ũrĩa tũgũthiĩ naguo wa mahoya, tondũ gũtirĩ mũndũ ũtendete bũrũri wake. Ona niĩ rĩ ingĩgĩa na kanitha nene ũyũ rĩ na bũrũri ndũrĩ na thayũ rĩ, ona niĩ ndingĩona gwa kũhunjĩria. Koguo njuge twarĩkia nĩ ngũmwĩra niĩ njĩtagwo Reverend Maina wa OTC na nĩ heanaga ndũmĩrĩri na to cia bũrũri ona cia andũ. Ngai angĩnjarĩria na ũngĩgĩũkage kũnjarĩria ndigĩkwĩra ũrĩa Ngai ataugĩte, na niĩ ndiheanaga ndũmĩrĩri ya gwetha mbia, tondũ niĩ nĩ njũĩ Ngai nĩ andathimagha, na njĩre atungatĩri arĩa othe maumĩrĩte, tondũ nĩ gũkĩrĩ na anabii aingĩ mũno maumĩrĩte na angĩ maracokera ndũmĩrĩri iria ndanaheana iria cia hĩndĩ ya ũhuru nĩcio maroka marĩtie. Ndikũmagiria, no nĩ wega mũndũ aragia ũndũ ũrĩa umĩte thĩinĩ wa ngoro-inĩ yake na ũrĩa ararĩrio nĩ Ngai. Na tondũ kwĩna atungatĩri aingĩ mũno maingĩrĩte online marahũra atungatĩri arĩa angĩ, ũtanathiĩ kwĩ mũndũ ũcio amba wĩyũrie mũndũ ũcio kana nĩ arĩ kanitha. Wakora mũndũ ũcio ndarĩ kanitha, menya no mũkora wa online. Tondũ ũngĩiga kanitha yaku online, ona kũngĩthũka ona ũngĩiya mũndũ ũcio kana mũndũ ũcio mũhĩngĩce, we no thimũ ũrĩhinga ũcenjie akaunti ũhingũre ĩngĩ. Koguo nĩ wega mũndũ emenyerere, ndũkagwe moko-inĩ ma mũthĩnjĩri Ngai mũũru. Na ndinakwĩra ũguo atĩ ũke kũrĩ niĩ, thiĩ kũrĩ mũndũ ũrĩa wothe ũngĩigua ũngĩenda mũhoyage nake. Rĩu ndĩmwĩre nĩ tondũ wa kanitha ĩno, mweri Sunday no tũrathiĩ mweri 17 twĩna harambĩ nene mũno harĩa Blue Spring Hotel. Nĩho tũgathoma kanitha wothe kuma rũcinĩ, ningĩ kuma thaa 8 gũthiĩ kinya hwainĩ thinacara tũkorwo twĩna harambĩ ya kũrĩkĩrĩria kanitha. Nĩ ndamũnyita ũgeni mũndũ wothe ũrĩa mwĩte, na ĩno ti ndĩrakone andũ othe, ũrĩa mwĩte nĩ agoka, ũrĩa mwĩte gwakĩra Ngai kĩgongona, ũgoka tũnyitanĩre gwakĩre Ngai kĩgongona, nake Ngai akũrathime. Haha nĩ harĩ na kĩrathimo, haha nĩ harĩ na ũhonio na maũndũ manene. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0723 006 332 0723 006 332. Ĩkũrehe Wilson Muthondu Irũngũ. Niĩ no nĩ Reverend Maina wa OTC. Sunday tũkoragwo harĩa taũni, Friday ndindaga haha, Wednesday tũkoragwo kũrĩa Nyamakĩma building ĩtagwo Moroline House, kũu igũrũ ngoroba ya mũico. Ũngĩenda kũnyona ũka kũu nĩ tũkuonana. Friday ũngĩenda kũnyona ũka haha nĩ tũkwaranĩria. Na ũke tene thinacara tũgũkorwo na andũ aingĩ, na rĩngĩ ona nĩ njagaga kũrĩkia, nĩ hakinyaga handũ ngaigua nĩ nogire. Kinya thinacara ona wahota gũkinya 11, wahota gũkinya thaa 10, kũrĩ andũ maimaga Mombatha, Lamu, Nakũ, makinyaga nginya thaa 9. We wĩ haha Nairobi kinya tene nĩgetha Ngai kuona gwĩ tene, nĩgetha harĩa twakinya ndakĩnoga rĩa acio angĩ magoka hĩndĩ ĩngĩ. Mbarikiwe sana na wapenda sana sana. Inyuĩ mũciaga ndũmĩrĩri ciakwa na cia andũ aya othe me haha ũguo, thiĩi na mbere na kũmacĩra na nĩ marĩkenaga na mũkarathimwo nĩ Ngai. Mbarikiweni sana. Amen. Asante.